Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria mũrathi EZEKIEL 34 kamũhari kemwe nginyaga 11. Na rĩrĩ, Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra arĩithi a Isiraeli ũhoro mũũru ũmeere atĩrĩ, niĩ Mwathani mwene hinya wothe nguuga atĩ, inyuĩ arĩithi a Isiraeli arĩa mwĩgunaga inyuĩ ene mwĩthĩna-inĩ. Githĩ inyuĩ arĩithi mũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩithia ng'ondu no ti kwĩrĩithia inyuĩ ene? No rĩrĩ, mũnyuaga iria, mũkehumba nguo ithondeketwo na guoya wa ng'ondu, na mũgathĩnja iria noru mũkarĩa, no mũtirĩithagia ng'ondu. Mũtimenyagĩrĩra iria itarĩ na hinya, mũtithondekaga iria ndwaru, mũtiohaga iria ndihangie, mũticokagĩrĩria iria itururĩte, na mũticaragia iria ciũrĩte. Handũ ha gwĩka ũguo, mũcirĩithagia mũgĩcihũraga mũtarĩ na tha, tondũ ng'ondu itikoretwo irĩ na mũrĩithi, nĩ hurunjũkĩte igagĩtuĩka cia kũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Nĩ ũndũ ũcio, ng'ondu ciakwa ihurunjũkĩte igathiĩ gũcangacanga ithũngũri-inĩ na irĩma-inĩ ciothe. Ng'ondu ciakwa ihurunjũkĩte thĩ yothe, na itirĩ mũndũ ũracicaria ona kana ũracirũmbũiya. Koguo inyuĩ arĩithi, ta thikĩrĩriai ũrĩa niĩ Mwathani ngũmwĩra. Ta ũrĩa niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndũũraga muoyo, mwagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria. Ng'ondu ciakwa itharĩkĩirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, igaciũraga na igacirĩa, tondũ itirĩ na mũrĩithi. Nĩ gũkorwo arĩithi akwa matirũmbũyanagia na ng'ondu ciakwa, marũmbũyanagia na maũndũ mao ene, no ti ng'ondu ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio, inyuĩ arĩithi gĩthikĩrĩriei. Niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndĩroiga atĩ, ndĩ thũ yanyu. Ngũmũtunya ng'ondu ciakwa na mũtigũcoka gũcirĩithia rĩngĩ, ona kana mũcoke kwĩguna inyuĩ ene. Ngũhonokia ng'ondu ciakwa kuma harĩ inyuĩ, nĩguo mũtigacoke gũcirĩa rĩngĩ. Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, nĩ niĩ mwene ngũcaria ng'ondu ciakwa, na nĩ ndĩrĩcibaragĩrĩra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru. Andeithagia ngurumo ya maaĩ marĩa mena ũhurũko, nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, na ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wa nduma, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nake. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio itũmaga makũke. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũnjarĩire metha o harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩmbemba-inĩ. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩ nũmagĩrĩra, na niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe matarĩ mũthia. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũthiũ waku nĩ warĩre ndungata yaku, nawe ũmĩrute mawatho maku. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 20:1-16. Yesu nĩ erire arutwo ake ngerekano ĩno: ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ ũrĩa woimagarire rũciinĩ tene, agĩthiĩ kwandĩka andũ a kũmũrĩmĩra mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Nake arĩkia kũiguithania nao atĩ ekũmarĩha mũcara wa kĩmũthenya,
agĩkĩmatũma makarute wĩra mũgũnda-inĩ wake wa mĩthabibũ. Agĩcoka agĩthiĩ rĩngĩ ndũnyũ-inĩ ta thaa 3 cia rũcinĩ, akĩona andũ matarĩ na ũndũ mekaga, akĩmera atĩrĩ, ona inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ, na kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩkĩo ndĩrĩmũrĩha. Nao magĩthiĩ. Agĩcoka agĩka o ũguo thaa 6 cia mũthenya na ta thaa 9. Ningĩ thaa 11 agĩthiĩ ndũnyũ-inĩ, akĩona andũ angĩ maikarĩte o ũguo, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩgũtũma mũte mũthenya wothe haha mũtarĩ na ũndũ mũreka? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire. Nake akĩmera atĩrĩ, ona inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ. Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ wakinya, mwene mũgũnda akĩĩra mũnyabara wake atĩrĩ, ĩta aruti wĩra ũmarĩhe mũcara wao, wambĩrĩirie na arĩa mandĩkirwo imĩnĩro-inĩ, ũrĩkĩrĩirie na arĩa mandĩkirwo mbere. Hĩndĩ ĩyo arĩa mandĩkĩtwo thaa 11 mokire, o mũndũ akĩrĩhwo mũcara wa kĩmũthenya. Rĩrĩa arĩa mandĩkĩtwo mbere makinyire, mecirĩtie atĩ mekũheo makĩria, o nao makĩrĩhwo o mũndũ mũcara wa kĩmũthenya. Magĩkĩoya mũcara ũcio, no makĩambĩrĩria kũnugunĩra mũmandĩki makiuga atĩrĩ, aya a thutha maruta wĩra o ithaa rĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twatinda tũkĩruta wĩra mũthenya mũgima riũa-inĩ, nawe wacoka wamarĩha o ta ithuĩ. Nake agĩcokeria ũmwe wao atĩrĩ, mũrata wakwa, ndirĩ ũũru ngwĩkĩte. Githĩ tũtiguithanĩirie atĩ ngũkũrĩha mũcara wa kĩmũthenya? Rĩu kĩoe mũcara waku ũinũke. Nĩ niĩ ndenda kũrĩha ũyũ wa thutha, o ta ũguo ndakũrĩha. Githĩ ndiĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũrĩa ngwenda na indo ciakwa? Kana ũkũigua ũiru nĩ ũndũ ndĩ mũtana? Nake Yesu akĩrĩkia akiuga atĩrĩ, tondũ ũcio, arĩa marĩ thutha nĩ magatuĩka a mbere, na arĩa marĩ mbere matuĩke a thutha. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Thĩinĩ wa ngerekano ĩyo Yesu aheana, tũrona ũtana na tha cia Ngai, Ngai ũrĩa arĩ we mũheani, Ngai ũrathimaga, na Ngai ũhingagia mabataro kũringana na wendi wake. Na makĩria ya mũno, Ngai nĩ ahingũrire mũrango wa ũthamaki wa igũrũ kũrĩ arĩa othe maiguaga rĩtana rĩake, rĩtana rĩa kũruta wĩra mũgũnda-inĩ wake. Na mahinda mairĩhi makinya, mũruti wĩra akamũkĩra kĩheo kĩa muoyo. Na kĩheo kĩa muoyo nĩ kĩa mũndũ wothe ũkũigua rĩtana rĩrĩ, na arĩa athĩkĩre, gũtekũmakania nũ ũkire ithaa rĩa maragĩte nyina, na nũ ũkire ithaa rĩa hwaĩ-inĩ. Ũũ nĩguo wendo na tha cia Ngai irutaga wĩra. Na niĩ nawe arĩa tũiguĩte rĩtana rĩrĩ, Yesu aratũririkania atĩ gũtungatĩra Ngai na gĩkeno na gũtungatĩra aruna aitũ nĩ ũmwe na rĩtana rĩrĩa twĩ narĩo. Na gũtungata kũrĩa kwega
nĩ kũrĩa gũtarĩ na ũiru kana ciĩgwatio, nĩ kũrĩa gũtarĩ kũrorana kana gwĩcokia. Gũtungata kũrĩa kwega nĩ kũrĩa gũtatuanagĩra cira. Na Ngai nĩ Ngai wa andũ othe, na ithuothe twĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Na nĩ akenaga rĩrĩa ng'ondu ciake ciongerereka, ciaciara rũcinĩ no wega rĩtwa rĩake rĩgakumio. Ciaciara mahatha hwaĩ-inĩ no wega rĩtwa rĩake rĩgakumio, na thĩinĩ wa rũũru rwake gũkongerereka agai a muoyo. Na kwoguo mũrata wakwa, reke o mũndũ eyũrie atĩrĩ, nũũ ũngĩgucania na Ngai akĩrathimana ũrĩa ekwenda? Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, niwe tũrorete ũtũrĩithie, ũtũgitĩre na ũtũhonie, na ũtũhe hinya wa gwĩkaga wega hingo ciothe, tũkĩnyita itemi rĩa gũtambia wega waku harĩa hothe tũrĩ. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu,